Ukura kinya mundu uririkane haria tukenetie na haria tutwarite na no ria kana ni kuona he's working logistically is a good thing. Gwĩcia riu ni okite wega ni ukiona no cio akiri kuria igoti-inĩ na igoti mwena ucio ngi naguo ni ndona mawakiri make matongoretio ni mundu gwitwo Ndegwa Njirũ makiri tayari muno gukorwo makianjiriria process ino twacokia ngatho wa mbere ati riu ni raigua wega koguo ni arahota gwitwara kundu kuu umuthi ni gukorwo gwiciria kwi muthenya muraiha raihu riu tondu kumanagia na haha by the time iranjiriria koguo ni igoti-inĩ bica icio urona ni mundu gwitwo former deputy president kana deputy president mũhagũre tumwite uguo agithie igoti-inĩ ni hindi araingira igoti-inĩ mawakiri make mamwe menake na ena mawakiri maria mangi ndona gwĩcia ndona mũriũ hau ndona mũriũ hau ni akoretwo ciana family yake ni kurikana akinyuithio muma kuria gathara-inĩ ni augire ati ndukanarekererie family yaku tondu ni marugamite nake muno koguo ni njui ni tukorwo tukiingira ku tugure kurathi na mbere kunyi wici angirite njuge kanitha ona no nyende county governments immediately mawe watho wa county government act uhoro wa guthomithia andu maundu makonainie na participation ya andu ya governance ira twita civic education uti undu wiraithi ta guthomithia andu aria mareheo ni kanitha na wahe macoke makanitha-inĩ na mithigiti na kuria kungi mathomithia andu manjie kugia na basics about maundu ma mwathanire. It is very effective no gwitia andu inyo kanitha icio ciina paralegals ciina kinya mawakiri ciina ki reke mutaratara wa mwathanire tugutige gutuika no dispute resolution ukorwo kinya ni tura preempt maundu tondu andu itu makorwo matoi maundu maingi muno andu itu na mati uhoro wa maundu kinya manakoni na gucagurana na maundu maingi a lot of things na muno mwathanire ati niki gikagwo ni ugi niki gikagwo ni uri ungi ni ati mundu atangiwika na ni ati angiwika gucia kanitha ni mutaratara uyu ni thie gatagati-inĩ ka maundu mithigiti ni njui metanaga quietly na makanina ndeto ciao kanitha nayo ni role nene guteithiriria uhoro wa mwathanire wa matura ma mabũrũri uyu witu na muno county-inĩ citu as well. Yes tukirekereria ni ona nikugerwo hau tuge atiriri mbere twambe twicirie muno ta bũrũri tuge kanitha kando tuge other institution kando turore niki turenda na kindu kiria turenda muno ni thayo micini itu thayo matũra-inĩ maitu na thayo bũrũri-inĩ na gutiri institution ingiruta wira ucio makiria ukira kanitha tondu niyo ina experience yo nene na kanitha ina space tondu tuthia githomo Sunday kuma Monday nginya Friday tiga hindi ya mutungatiri ya githikana no thirikari no ihote kuruta resources either account kana kuria kungi nigetha kanitha tuike basis ya knowledge itu tondu twiragwo ni kirikaniro mundu wa Ngai oraga ni kwaga